Mũingĩ wa bũrũri wa Ukraine ũraikara na wagagu na hahũ thutha wa mbũtũ cia Russia, bũrũri ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ, kwanjia kũmatharĩkĩra. Ona gũtuĩka mbũtũ cia Russia itharĩkĩire kambĩ ya mbirarũ ya bũrũri wa Ukraine, mũingĩ ũraikara na guoya wa tharĩkĩro makĩria kũhanĩka. President wa bũrũri wa Ukraine nĩ ahagĩkĩte watho wa kũgiria mũingĩ kuma nja ĩrĩ ta njĩra ya kũmagitĩra. Ngucanio gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri mĩingĩ, bũrũri wa Russia ũgĩtetia ikinya rĩa Ukraine rĩa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya mbũtũ cia iria rĩa Atlantic ya rũgongo ĩrĩa yũĩkaine ta NATO. This is an act of war, an attack on the sovereignty and territorial integrity of Ukraine, a brutal violation of UN Charter and basic norms and principles of international law. President wa bũrũri wa Amerika Joe Biden nĩ akoretwo akĩhe bũrũri wa Russia mũkana wa kũrũgamia ngwatanĩro ya wonjoria nao bũrũri ũcio ũngĩtharĩkĩra Ukraine. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri onayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩũria Russia ndĩgatharĩkĩre Ukraine na handũ ha ũguo mabũrũri maya merĩ magĩe na mĩario ya thayũ. Ona kũhana oro ũguo, mbũtũ cia Ukraine ciugĩte nĩ ciĩharĩirie. Ukraine has activated its right to self-defense in accordance with international law. The combat spirit of Ukrainian military is high. Our defenders are ready to give a decisive response to the aggressor state and will protect the Ukrainian soil with all their strength. Bũrũri wa Russia nĩguo bũrũri wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ kwendia gas ĩrĩa nyingĩ mũno ya kũruga. Ũguo kwagĩa mbara bũrũri-inĩ ũyũ no hagĩkĩrwo mĩkana ya wonjoria, thogora wa maguta na gas waya gũthiĩ igũrũ mabũrũri-inĩ mangĩ thĩinĩ wa thĩ, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩria thogora wa mũtũrĩre. Barũthi wa Kenya ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩwe Martin Kimani nĩ ũrĩtie bũrũri wa Russia ũtige gwĩtahĩra Ukraine kĩa hinya na handũ ha ũguo mahe mĩario ya thayũ kanya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.